Mutungatiri. Mwathani akumya muno. Ameni. Muri okwega. Ithu turi okuo no ura sanitize. No de sanitize. No urethamba moko. Ngethamba moko wega ngekira karembeko ka kanua. Na makiria tukamathia Ngai tondu thakame ya Jesu no ngituigana. Ni thengio muno awa mutungatiri. Tapogethie muthikiriria wa Kigoco FM. Amen. Negotia Ngai ni ndakugeithia muthikiriria wa Kigoco FM hwaini wa mothe thiini wa Kristo Jesu. Amen. Na ndimwire jito Pastor Garoya ndimhonoku Jesu ni mwathani. Amen. Negotia Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Na negotia Ngai ni tondu wa ciiraniro ciake iguru ria miturire itu. Amen. Na hwaini wa mothe ndenda kwaraniria na kiugo kimwe. Uhoro wa kurumia thauti ya Ngai. Kurumia thauti ya Ngai. Thauti ya Ngai. Kenya benya ndike hau. Uhoro wa kurumia thauti ya Ngai. Niguo. Tondu ndungata ya Ngai andu aingi manaigua thauti. No makaremwo ni kurumia. No ngiona Mugikuyu augaga atiriri. Augaga ni thauti iriku ya muico yatigira yario muci uyu. Ni iriku. Na andu acio magatura marumitie thauti iyo. Na ndĩrenda tũrore nawe kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 35. Ciana cia mũtumia mũthuri wetagwo Rekabite. Biblia irauga atĩrĩrĩ. Ciana cia Isiraeli ikĩaga kũrũmia thauti ya Ngai. Na maremwo nĩ kũrũmia thauti ya Ngai. Ũritũ na maithori na kĩeha ikĩmakora. Rĩrĩa ciamakorire magikaira Ngai makiuria Ngai atiriri. Niki kiratũria ta Isiraeli. Nake Ngai akira Jeremia atiriri. Ikoroka woe ciana cia Isiraeli. Ucoke ukore ciana cia Rekabite. Niguo. Uciire atiriri. Ati Ngai uria uturaga muoyo ri. Auga ciugo ici. Auga munyuage njohi. Na mwake ithuno. Na mwambie kurima. Na Biblia ikauga atiriri. Nake Jeremia agikinya gwĩ ciana cia Rekabite. Agicira ndatũmwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Atĩ kuma ũmũthĩ mwambie kũnyua ndibei. Na mwambie gwaka nyũmba. Nigetha mũtũre ihinda iraya. No kiugo kĩa Ngai kirauga atiriri. Ngai ndatũmanĩte kana ndatũmĩte Jeremia o ũguo tũhũ. Amen. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akinyire gwĩ ciana cia Rekabite aciĩra-rĩ. Ikĩmwĩra nĩ twarĩ kĩrĩkanĩro. Amen. Na baba witũ na nĩ tũrũmagia thauti ya baba witũ. Amen. Baba witũ atwĩrire tũtikananyue njohi. Amen. Baba witũ atwĩrire tũtikanake nyũmba. Amen. Na kugo onoko nĩ Ngai warĩtie ithuĩ tũtienyua njohi na tũtiaka nyũmba. Nake Jeremia akĩũria Ngai atĩrĩrĩ. Jeremia agĩthiĩ kũũria Ngai nĩkĩ ciana cia Rekabite ciauga. Ngai akĩra Jeremia atĩrĩrĩ. Ta rora ciana cia Rekabite ũrĩa ciũĩ kũrũmia thauti ya ithe. No ciana ciakwa Isiraeli matiũĩ kũrũmia thauti ya Ngai. Na nĩkĩo andũ aingĩ maraherithĩka. Ngai ti kũmatiganĩria matiganĩirie. Augaga ndakanina itũũra atarĩ aremenyithia ũrĩa ararĩka. Na nĩkĩo Kenya ona tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte. Ngai witũ anatwarĩria. Ngai witũ anatũtũmanĩra kũhetũkĩra Kigoco FM. Nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ cianarutwo muno. No makĩria tũgathiĩ na mbere kũherithĩka. Tũgathiĩ na mbere kũrĩra na kũigua ruo. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ twaramirwo nĩ kũrũmia thauti ya Ngai. Tũkĩrũmia thauti cia maũndũ marĩa tuonaga. Tũkĩrũmia thauti cia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩguo. Ndoka kwarĩria mũthikĩrĩria wa Kigoco FM. Amen. Nĩ kaba hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũngĩtua matua. Makũrũmia thauti ya Ngai. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩragia thĩinĩ wa Thauti ya Ngai ĩciarithagia mĩgoma.
thauti ya Ngai yatũranagia mĩtarakwa ya Lebanoni nayo ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elija akĩarĩrio nĩ Ngai na twĩna Elija ingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo andũ Ngai ararĩria na akamahũthĩra no makaremwo nĩ kũrũmia thauti ya Ngai nĩguo andũ nĩ matigage kuona o Elija tarĩ njamba andũ nĩ ihunjia ingĩ tũtete thauti ya Ngai nĩguo nĩ ingĩ tũtete thauti ya Ngai tũkĩambia kũhunjia tũkĩambia kũina na rĩrĩa twahonokaga nĩ twarĩ na thauti ya Ngai nĩguo na nĩ twamĩrũmĩtie na tũkamĩthikĩrĩria mũno toria Elija arũmĩtie thauti ya Ngai agĩtwarana na Ngai harĩa mũkuru-inĩ wa Kerubi no rĩrĩa matũnganire kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli thĩinĩ wa athamaki wa mbere 19 mũgambo wa Jezebeli ũkiumĩra ndungata ya Ngai ĩkĩriganĩrwo nĩ kũrũmia thauti ya Ngai nĩguo andũ a Ngai ndungata ya Ngai ona ĩtĩtie mwaki kuma matu-inĩ akĩremwo nĩ kũrũmia thauti ya Ngai akĩrũmia thauti ya Jezebeli na nĩwe erirĩirie gũkua kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ makue ngoro kĩrĩa kĩratũma andũ mone Ngai tamatiganĩirie kĩrĩa kĩratũma tuone Kenya ta Ngai atũmenire tondũ tũtigana kũrũmia thauti ya Ngai twarũmirie thauti cia hunjia tũkĩrũmia thauti cia ini tũgĩrũmia thauti cia thamaki na atongoria ona hĩndĩ ya kambeni tũtirũgũmagia kiugo kĩa Ngai tũrũgũmagia ũrĩa anasiasa maratwĩra tũgatigwo na maithori tũgatigwo na kĩeha tũgatigwo tũkĩgirĩka Elija akĩrĩrĩria gũkua onetĩtie mwaki matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũremwo kũrũmia thauti ya Ngai no nĩ ngũtĩ ya Ngai wa kĩgongona tondũ Ngai nĩ ararahũra andũ mekũrũmia thauti yake ona korwo marĩrĩrio ihinda rĩigana atĩa ona korwo marumwo atĩa ona korwo macirĩrwo kũninwo Ngai nĩ arĩ na matigari make Ngai nĩ atigarĩtie Shadraka, Meshaki na Abedinego arĩa moĩ kũrũmia thauti ya Ngai ona korwo mwaki wongererwo maita 7 ona korwo thũ ciarũgama kona ciothe ona korwo thũ ciamabangĩra kũmanina ndungata ici cia Ngai ikĩrũgama na thauti ya Ngai ikiuga matua marĩa tũtuĩte nĩ kũrũgama na thauti ya Ngai tondũ andũ arĩa Ngai marũgama na thauti ya Ngai Ngai witũ ndamatiganagĩria ndungata ya Ngai reke ngwĩre no tũkũmene na tũkũnyarare na tũkũbangire gũkũnina na gũkũhukia tũkariganĩrwo atĩ wĩna thauti ya Ngai thauti ya Ngai nĩyo ĩtongoragia mũndũ ndoka kwarĩria mũndũ ũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ wega kũrũmia thauti ya Ngai rĩrĩa warũmia thauti ya Ngai ĩtũmaga maũndũ manene mekĩke mũndũ wĩtwo Ezekieli thĩinĩ wa Ezekieli 37 akĩra Ngai we ũkĩaria mahĩndĩ maya no macoke muoyo biacara ĩno no ĩhone rĩngĩ kanitha ũyũ no ũriũke rĩngĩ Kenya no ĩhone rĩngĩ atungatĩri aya no marũgame rĩngĩ famĩlĩ ici no irũgame rĩngĩ ndoka kwarĩria famĩlĩ ciothe cia Kĩgoco FM rekei tũcoke magomano-inĩ ma njĩra na thauti ya Ngai yatwarĩria na tũrũmie thauti ya Ngai Ezekieli akĩra Ngai thauti yaku no ĩtũme mahĩndĩ maya matũre muoyo koguo na kũrĩa gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro twarũmia thauti ya Ngai kwĩna nja ĩkuonekana twarũmia thauti ya Ngai kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro Kenya twarũmia thauti ya Ngai nĩ ĩgũtuonia itanda-inĩ iria tũrĩ twarũmia thauti ya Ngai nĩ ougĩte atĩ tona mĩrimũ ya mĩmitũko ndĩkanatũhutie kĩu nĩkĩo tũrabatara tũtirabatara Godfather tũtirabatara aciari aitũ tũtirabatara guka witũ kana arata tũtirabatara athuri aitũ kana atumia aitũ tũrabatara thauti ya Ngai
Andũ aingĩ manarĩrio nĩ Ngai. Makona Ngai taramahinyĩrĩria. Nĩguo. Andũ aingĩ manarĩrio nĩ Ngai. Makona Ngai nĩ kũmatiara mate. No ũrĩa wothe wanaromia thauti ya Ngai. Maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Amen. Ndungata ya Ngai ngĩrĩkĩrĩria. Nĩguo. Ngwendaga kwaria ciugo ici ndagĩka ici igĩrĩ. Andũ a Ngai nĩ moĩ ũhoro wa mũnabii mũkũrũ. Mũndũ waremirwo nĩ kũromia thauti ya Ngai. Nĩguo. Nake Ngai akĩmũtiganĩria. Nĩguo. Akĩrahũra ndungata ĩngĩ yarĩ na hinya. Akĩmwĩra thiĩ wĩke ũrĩa ngwĩrire. Nake Biblia ĩkauga ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩtũngana na mũnabii mũkũrũ. Ĩkĩriganĩrwo nĩ thauti ya Ngai. Ĩkĩrĩo nĩ mĩrũthi. Amen. Andũ arĩa matĩaga thauti ya Ngai. Ũgwati ũrĩa makoraga nĩ gũtũngana na anabii arĩa akũrũ. Na marĩagwo nĩ mĩrũthi ya kĩroho. No nĩ tuoka kwaria tũtiĩgũthira. Na tũtiĩhuka mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Thĩinĩ wa Kĩgoco FM. Amen. Kwĩna thauti ya Ngai ĩratwarĩria. Amen. Ũhoro wa kũrũmia thauti ya Ngai. Nĩguo. Thauti ĩno nĩ ĩtũmaga tũmakũke. Thauti ĩno nĩ ĩtũmaga twĩhande. Nĩguo. Thauti ĩno nĩ ĩtũmaga tũrũgame. Sure. Mũthikĩrĩria wakwa ndũkae gũkua ngoro. Nĩguo. Ndũkae gũte kĩoneki. Nĩguo. Rũmia thauti ya Ngai. Ona korwo mwaki ũkũneneire atĩa. Nĩguo. Ona korwo mĩrũthi yathamĩtie kanua atĩa. Thauti ya Ngai nĩ ĩkũmĩkiria ũtukũ wa ũmũthĩ. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ mũndũ wothe ũkũrũmia thauti ya Ngai. Kwĩna rwĩmbo rwerũ Ngai arekĩra. Na Ngai witũ nĩ akũhotana. Nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa Kristo Jesu. Oh my God. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Na nĩ twagũtĩĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩguo Mwathani. Nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku na tha ciaku. Hallelujah. Wanaria igũrũ ritũ igũrũ rĩa gũtũhonia. Nĩguo Ngai. Wanaria igũrũ ritũ rĩa gũtũkũra. Kwĩ marakara. Kwĩ mĩtino na kwĩ ikuũ Mwathani. No tũkaremwo nĩ kũrũmia thauti yaku. Nĩguo Ngai. No ũtukũ wa ũmũthĩ twahoya kũrũmia thauti yaku. Nĩguo Ngai. Thauti yaku nĩ ĩgũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Thauti yaku nĩ ĩgũtũhe mwĩhoko. Nĩguo. Nĩ ĩgũtuĩka gĩtugĩ na mũciĩ wa thayũ. Sure. Nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Amen. Ririkana ũmwe witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Amen. Ona mũthamaki witũ wa bũrũri na atongoria othe. Nĩguo. Marũmie thauti yaku. Amen. Na Kenya nĩ ĩgũtũũra na thayũ. Nĩguo. Na Kenya nĩ ĩkũhona. Nĩguo. Ahunjia matũũrie thauti yaku. Amen. Na Ngai nĩ ũkũhonia kanitha. Amen. Nĩ ũkũrũgamia kĩgongona gĩaku. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe Ngai tũtiganĩirio. Kana tũgakinya mũico. Nĩguo. Thauti yaku ĩratwĩra. Amen. Rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Amen. Nĩ kaba kũrũmia thauti yaku. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ ĩrĩ na umithio. Exactly. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thengio mũno ndungata ya Ngai Pastor Garuya. Ngai agũtũria matukũ maingĩ. Amen. Nĩgetha waragie ũhoro wake. Nĩguo. Aroyũragia ngoro yaku na gĩkeno gĩtarĩ mũthia. Amen. Na gĩthima gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩkahũa. Hallelujah. Na Ngai agũtũria matukũ maingĩ. Rakamayanda. Nĩgetha ũtũheage ũhoro mwega wa matu-inĩ. In the name of Jesus. Tondũ Ngai aragia kũgerera kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Mwahe ũhoro mũgatũnengera. Ngai ũrĩa arauga. Nĩ tũiguĩte mĩgambo mĩingĩ mũno. Nĩguo. No rĩu thauti ya Ngai nĩ yaria. Amen. Thengio mũno. Niĩ nĩ ndakena mũno. Nĩ ndakena. Nĩ ndakena. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Mũndũ ũngĩenda kũhonoka kana tũhoe hamwe. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200. Cokera kahora nĩgetha mũndũ ũcio ũtekuete thimũ. Mũndũ ũngĩenda tũhoe hamwe nĩ namba nĩ 0710 180 200. Amen. Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Pastor Garuya. Thank you so much. God bless you. Ndakena mũno nĩ kũhe ndagĩka ciaku icio wahe 10. Na ngoro yakwa nĩ yakena. Amen. Na thikĩrĩria metĩkĩre kũigua thauti ya Ngai.
Neguo. Na matige kwirigithia, matige matoma kuigwa maundu maingi. Neguo. Na metherithie na mahoe Ngai. Toro Ngai ni aragia. Amen. Thank you so much. Ngai amurathime na atorie Kegoshe FM. Na Pastor Garuya onore onawe wi dhahabu. Onawe wi dhahabu. We ne danyi hakwe Ngai. Na Ngai aguturia matuko maingi. Amen. No ture. Thank you so much. Amen. Amen. Thank you. Shalom.